Ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte, mũingĩ ũrĩa ũhũthĩraga barabara ĩno ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie matũũra ma Karundas, Gatei, Maragĩma, Richardson, Rĩanjoni, Maganjo nginya Kirichu mwena wa Kieni thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ megũkorwo makĩhũthĩra barabara ya rami thutha wa gũkorwo magĩthĩnĩka kwa ihinda. The next 28 days or that is 1 month actually we'll be finishing the whole section and then ready for usage. Aikari a matũũra maya makiuga rĩu mĩthiĩre yao na ũkui wa magetha na mĩrigo ĩngĩ nĩ ũkũhũtha, makĩrahĩra umithio ũrĩa monete na kũheo cibarũa waki-inĩ wa bara ĩno. Chaka yani thoko magĩthiĩ shughuli ciao andũ marĩ na thĩna mũingĩ mũno, no tũgacokeria mheshimiwa witũ ngatho tondũ nĩ atwĩciririe na nĩ tũrona tũrĩ andũ onekanĩre. Nao arĩa mathũkũmaga kuma Kware marĩ na mwĩhoko wa kwarahũka kwa biacara yao ĩrĩa ĩraritũhĩtio nĩ ũthũku wa bara. Twarĩ na mathĩna maingĩ mũno na barabara ĩno noyo yumagĩrĩrwo nĩ ngari citũ iria ikuaga mahiga area ĩno itũ ya Kware, tondũ ithuĩ kĩrĩa tũgethaga area ĩno nĩ mahiga thĩinĩ wa Kware citũ, na ũngĩaheire mũndũ wĩra kana ũheo wĩra nĩ mũndũ etĩkagia atĩ mahiga nĩ magũthiĩ gwake maumĩra barabara ĩno ya rami. Niĩ ndarĩ ũmwe wa hĩndĩ ĩngĩ twagomete thĩinĩ wa bara ĩno, kaunti ĩremetwo nĩ gũtũthingira marima. Ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mendagia mahiga thĩinĩ wa Kware ya Gĩkĩndũ, na ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mena ngari ciao. Nĩ twakoragwo na thĩna mũingĩ tondũ ngari icio twoete na marũni. Akĩaria hĩndĩ ya ũthũrimi wa waki wa barabara ĩno, mũmbunge wa Kieni Kanini Kega nĩ akeneire tabarĩra ĩno akiuga nĩ gũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ aikari na ahũthĩri aingĩ, tondũ ĩgũkorwo ĩkĩnyitithania matũũra marakoretwo mahingĩtwo mũno. Ta rĩu ũngĩrona gũkũ Chaka ranch, mũndũ angĩthiĩ Chaka ranch no ũcokire umĩre barabara ĩno, no ĩno ĩkĩrĩka mũndũ nĩ arĩingagĩrĩra mwena ũrĩa wa Kirichu gũgatũnyitithania na Nyeri constituency, na mwena ũrĩa ũngĩ naguo gũgatũnyitithania Maragĩma, na kuo nĩ gũtũnyitithania na mwena wa Mathĩra, na gwakorwo nĩ tũkũhingũra matũũra ma bata mũno. Oho agĩtũgĩria ikinya rĩa thirikari rĩa kũhĩmbĩria ene kandarathi a kuma gũkũ bũrũri-inĩ gwaka barabara. Na nĩ tũrauga ithuĩ nĩ tũrenda mũno gũkorwo tũgĩteithĩrĩria local contractors, no nĩ local contractors arĩa marahota kũruta wĩra. Twamũheire wĩra ũyũ mĩeri 3 mĩthiru, na rĩu nĩ ũkuona ena first milestone nĩ agũthiĩ kilomita ya mbere at the next thikũ itakinyĩte 30 nĩ tũgũkorwo twĩrĩkĩrĩte rami milestone ya mbere, na tũgakena tondũ nĩ tũramenya mbeca icio rĩrĩa twamũrĩha mbeca icio iracoka gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ya Hainoro TV ndĩ Kieni kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.